nemwe thini wa Matthew 11 kumagia muhari wa 28 mandiko maraiga atiriri na guthoma muhari ucio mwe tu ati ukai kuri nie inyuothe munogetio negukua mirigo miritu negumuhurukia ukai kuri nie inyuothe munogetio negukua mirigo miritu negumuhumukia Wanjiru matuko turatura andu ingi maratura matikite mirigo yao thini wa migongo yao andu ona wamona magithi na bara marathi na mirigo itangihota gutaririka marathi na mirigo ya ndwari marathi na mirigo ya depression marathi na mirigo ya divorce marathi na mirigo ya mawira matiraruta wira marathi na mirigo ya overthink tondu na gwiciria muno no kindu twitaga murimu marathi na mirigo ya maundu maingi muno makiria matitikite no rucini rwa muthenya wa umuthi gwenda tu gukuhe mandiko macio metaurite ati ukai kuri nie inyuothe mukuite mirigo yo miritu na nindiraiguaga irangira Ngai githe tiwo twirite tukurehere mirigo ino miritu ire tukuite ngoro-ini citu na meciria-ini maitu we nduri mundu wa thi nigetha uhenanie na koguo nindenda onawe nisisitize tu onawe no wega rucini rwa muthenya wa umuthi witikire tu kunengera Ngai mirigo yo miritu maundu macio maragutanga na rikorwo wagia na ihinda rimwe tu ria guthi kumeiturira Ngai umere nindakunengeria Ngai ekorio ngienda gwikana maundu macio ekorio we uine maundu macio tugaga aragia na gikuo na ari na gikuo nikimutiaga aragia muthenya uria turugaga aragia na Jordan ikamutia akari na irima ikamutia we wetikira gukua murigo yo muritu niki wetikira kurara ugiciria uhoro wa kaundu kau noroke ugiciria uhoro wa kaundu kau niki na rikorwo rucini rwa muthenya wa umuthi we wacama tu kwihoka Ngai tondu wona wehoka Ngai witu ni ehokekaga wona wa mutigira mirigo yaku miritu nake ni agukuwira ndugetikire gukua mirigo yo miritu ukoretwo gikua gwa kahinda ni kihiko giaku munengereria we niwe wari mwambiriria wa ihiko ni uhoro wa wira waku munengererie etagwo Alpha na Omega akiri uhoro wa kiambiriria akoragwo anyitite kirikiriro na koguo rucini rwa muthenya wa umuthi ni ngwenda tu ngumiririe wewe rungu rwa mugambo wakwa ni ngwenda nguririkanie ni kuri Ngai utwiciragie meciria mega uguo ni gwifukuria ria Jeremiah 29:11 iraiga ati Ngai uyu ni atwiciragie meciria mega na mathayo na koguo kiroko kia muthenya wa umuthi ndugetikire guthina murigo ucio uraguthinia ngoro ndugetikire gukua murigo ucio uraguthinia meciria unengere Ngai witu ni iguaga ni acokagie mahoya ekwe muthenya umwe wa ndatikite murigo wa nogetie muno makiria na nindarigagwo ni ati ingika na utuko ucio ngiciria hurire andu aigana na thimu ningi ngiona ti wega ngicoka ngithi kwi Ngai witu na ngwenda gukwira ati Ngai ni akuaga mirigo tukiaria uhoro wa Ngai tutiaragia uhoro wa Ngai twarutirwo tutiaragia uhoro wa Ngai twana thoma mandiko-ini twaragia uhoro wa Ngai ana twiguririe miturire-ini itu na koguo rucini rwa muthenya wa umuthi no nyende nguringiririe tu we urathikiriria we wina kana ke hau karwaru kana ke hau disabled gathina kau uraigua ni gutitikite miaka mingi nie ni ngwenda nguringiririe nengera Ngai witu ni guteithia gukua mirigo iyo wona wanengera Ngai akuheaga thayo no nengera uhotaga kunengera Ngai mirigo iyo miritu na njira hana atia njira ria huthu muno ya kunengera Ngai mirigo iyo miritu ni njira ya kuhoya riria riothe wahoya na weiturura mbere-ini ya Ngai unda gutuagira cira ni akoragwo maundu mothe hindi ciothe munengere maundu macio maragutindika ngoro yaku wona wa munengera ni akwihokeka amu ni Ngai mwihokeku anehokeka na mutugo wake ni gutura ehokekete hindi ciothe thiini wa ritwa ria Kristo Jesu amen and amen and